Rũrĩrĩ rũrĩa rũikaraga kaunti-inĩ ya Nakuru kũgerera atongoria ao nĩ rukaĩte gũtirikwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno hamwe na thirikari nene harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere na makĩria gĩthomo gĩa ciana ciao. Watoto wengi hawana, wakienda university wana drop kwa sababu hawana mambo ya kupata bursary, scholarship hakuna. Sasa tunashindwa tutasaidia namna gani, na wanastahili wasome na wanastahili wapate kazi. Kwa hivyo hiyo ndio vitu sisi tunalilia kama community. Ũndũ ũyũ ũkĩte ciumia nini tu kuma amwe mahamũrithio mũgũnda-inĩ wa Kĩndong'o ũrĩa ũrĩ Naivasha, Oljurai ũrĩa ũrĩ Gilgil na mũgũnda wa Thenai ũrĩa ũrĩ Rongai, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aikari aya gũtuĩka mathikuota. Kwa sababu Rongai kuna mashamba na kuna Turkana ambao ni squatters. Kuna mahali naitwa Thenai. Mzungu alifukuza watu huku wanakaa kwa hema. Hawana mahali popote. Atongoria arĩa nĩ maikĩtie hoya kũrĩ thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene makĩenda kũririkanwo na njĩra ya mwanya nĩguo rwĩmbo rwa gũtirikwo na gũtiganĩrio rũkinye mũthia. Tunaomba serikali yetu ya juu na ya kaunti watutambue kwa sababu ya kaunti na ya juu sisi wote tunawapea kura. Tunaomba rais akirudi mara ya pili hiyo community pia wapate title deed ama waambiwe mahali fulani waende waishi. Kameme TV Jitagwo Waithera wa Gĩchohi.